tabarĩra nĩ ya irio to gĩtheri ngũnyitaga ũgeni haha o mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu twakorwo tũkĩaranĩria na aka twakorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũrugi witũ wa o mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũkĩruga wĩ hau mũciĩ na o mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Chef Triza koguo nĩ akoragwo agĩtwĩra nĩkĩ agũkorwo akĩruga. Chef Triza, yes, karibu. Thank you so much. Ta njĩra tũraruga kĩ? Ũmũthĩ rĩ ndĩrenda tũrugĩre andũ ini nĩrĩo braised liver, tũgũcoka tũruge mashed potatoes na tũgũcoka tũruge sauteed spinach, tũcoke tũikũrũkie na mango mousse. Mwendona wĩna indo njega haha koguo ũmũthĩ ndĩna ageni a mwanya na nĩ ageni makoretwo makĩnjĩra we tũrehe tũruge makorwo magĩcindana koguo ũrĩa ũkorwo agĩcinda ũmũhe kĩheo no nginya ĩni kĩheo hirĩte na hau na o ũrĩa ngwĩraga thaburia-inĩ rĩ acoka ikĩara rungu wa metha nĩguo kuoya nĩtiguo haya nĩgĩtigagwo. Asante. Okay, Haya. Hamari twajĩtagwo David Kabiru, ndĩ mwandĩki wa mohoro na mũno kũhũra mbica station ĩtagwo Royal Media Services, so ĩyo nĩ Citizen, Inooro na Ramogi. Njĩtagwo Robert Karuga wa Mwangi, no andũ aingĩ manjĩtaga Bob. Niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro na mũno mũhũri wa mbica kana video journalist wa Royal Media Services. Mũthĩ njũkire na command twathomire nako getagwo Karuga, twarĩ nako thukuru getagwo Kenya Institute of Mass Communication, tũkĩandĩkwo nake wĩra mũthenya ũmwe na nĩ mũrata wakwa so tũgatũke nake. Na gĩtũmi kĩa ndĩmũcagũre nĩguo tũke tũruge nake nĩ tondũ nĩ ndĩciragia kwao, ndirĩ sure mũno no kwao ngwĩciria nĩ okorwo ti last born akuhĩrĩrie last born na kũu thutha. On the flip side na niĩ ndĩ first born na niĩ nĩ ngĩĩ kũruga tondũ ndambĩrĩirie kũruga gwitũ tene o ndĩrĩ primary school. Ndamenya nĩ ngũcinda tondũ wa rĩrĩ Karuga tiga kũripoti akoragwo anjindĩte kũhũra mbica nĩ ndĩmũcindaga kũruga nĩkuo ngũremwo tondũ ndikwenda kũgũithia mami witũ tondũ nĩwe wanyonirie kũruga ndĩreciria nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩiganu nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa gũkorwo ngĩhotana ũmũthĩ. Karibuni sana. Asante. Karuga na Kabiru. Thank you. Ndĩrenda ndĩmũintroduce the ingredients citũ. Harĩa twĩna whipped cream, twĩna waru, twĩna maembe, twĩna spinach, twĩna ini, twĩna gĩtũngũrũ, oregano, ginger, twĩna paprika, twĩna nyanya, twĩna black pepper, twĩna condensed milk, twĩna cumbĩ, twĩna parsley, twĩna iria, garlic powder, margarine, twĩna bay leaves na maguta ma kũruga. Condensed milk nĩ milk. Condensed milk rĩ nĩ iria rĩtukanĩtio na cukari rĩgacoka rĩkarugwo kahora nginya iria rĩu reduce. Ta rĩu iria rĩrĩa rĩ nĩ packet ĩmwe ĩrĩa ya 500 ml ĩrugĩtwo kahora ĩka-reduce nĩgetha ĩtuĩke thick. Ta rĩu ona ũngĩmĩrora nĩ matabiũ ĩhana gacũrũ, nĩyo tũgũthondeka nayo mango mousse. Rĩu Triza rĩ indo ici ndona ciaingĩha rĩu nĩkĩ tũraruga? Kĩrĩa mũkũruga menu ya ũmũthĩ ndĩrenda mũruge braised liver, mũcoke nĩ mũkũruga mashed potatoes, no mango mousse nĩ ngũmũteithia kana hihi spinach ũrĩa tũkũ-agree na inyuĩ. Mwĩ sawa? Rĩu mbere ya thiĩte rĩ ndĩrenda kũmuonia kitchen hack ĩmwe ya liver ũrĩa ĩthondekagwo. Ndĩrenda tũrĩrute ngothi, ini nĩ rĩkoragwo rĩ slippery. Tũrĩrute ngothi, tũraruta ini ngothi nĩkĩ? Karuga no ĩcirie? Ngogo na kũria. Nyanga ndĩna anja. Kakothi kau rĩ gakoragwo ũkĩrĩa rĩ nĩ kanyitanaga wĩiguaga tarĩ thuti ya gũtanuka. Ya gũtanuka na nĩkĩo wonaga rĩrĩ ona ciana nyingĩ ikĩrega kũrĩa ini tondũ nĩ iremagwo nĩ gũtanuka ini rĩu na gakothi gaka rĩ nĩ gatũmaga ini rĩage cama. Very good. Kũrĩ andũ marindaga ini na iria. Rĩrindagwo na iria nĩkĩ? Ndiĩ no ngĩthire hihi nĩ kũrora kana nĩ ithũku kana ndiũ. Nĩ anga no ndĩmũteithie. Nĩ ũndũ ũrĩa gũkorwo rĩ ihũthũ ũkĩrĩa. Ngwĩciria ndũrĩte mũno no gĩtũmi kĩnene rĩrĩ he ga taste gakoragwo ini-inĩ kahana cuma getagwo metallic taste. Iria nĩ rĩrutaga ga taste kau. Kawarĩ na mũkawa handũ ndiĩ ndagĩa hĩndĩ ĩcire kũhingũra. Ndambia gwĩtigĩra rĩu tondũ
ndatengerio na rio Ndugetigire, don't fear not. Tewathire thukuru ĩrĩkũ kwanja taririkania andũ Primary kana high school kana nursery? twambie na primary na gĩcagi Niĩ gwitũ nĩ Naikuru. Kũrĩa Kĩamunyeki. Na no ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro no gwitũ. Nursery ndathomagĩra ĩngĩ ĩtagwo Mũtukanio Nursery School. Mũtukanio Yahana kĩagũ kĩega kĩa ngũkũ. Nĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩhingo. Primary ngĩthiĩ Net Primary. Ngĩcoka ngĩthiĩ ndakũra Net Primary. Ya Mũtukanio. Net Primary ti ya Mũtukanio. Nĩ ya Raneti. Naikuru. Ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ cukuru wĩtagwo Meningai High School. Hau Naikuru town. Menengaga nĩ njũĩ harĩ no nginya ũkorwo nĩ ũmĩte na yarĩ ngumo mũno thikũ ici nĩ ndiũ nĩ atĩa gwathi no tene twĩtigĩrĩtwo mũno nĩ gũthoma kana nĩ gũthoma mathako drama ngĩcoka ngĩthiĩ Kenya Institute of Mass Communication kũrĩa twacemanirie nĩ narĩ wathomeire kũ kũrĩa ndathomeire thukuru nyingĩ no ti kũingatwo andũ aingĩ makĩingatagwo thukuru nĩkĩ wetete tene ũguo nĩ ũmenye kwĩragwo the guilty always defend themselves aca nĩ gũthama twathamaga warĩ njarĩrwo Naikuru ĩyo thomeire handũ hetagwo Gĩbĩbĩri kũrĩa kwa mũmbunge ũrĩa wa tene wĩtagwo Amos Kĩmunya ndarĩ thukuru ndambia kũrĩra ndĩna hake ya rĩrĩ ya kwaga kũrĩra ũgĩtinagia gĩtũngũrũ kwĩhaka ndawa magego aca ĩyo nĩ ya tear gas mũndũ oyaga gaciko karĩa gacai kanini gaciko ta haha na rĩu hau ũngĩ-explain nĩkĩĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere wano ndingĩhota kwaria waikia kanua-rĩ ũkĩrenga ndũngĩrĩra nĩkĩ ũkũ-explain icoka nĩ ĩgũtwĩra ndĩgacoka niĩ ndĩũĩ mũguĩ wa kĩbiriti kũrũma mũguĩ wa kĩbiriti ini rĩkoragwo na element ĩrĩkũ ya gũteithia mwĩrĩ ini rĩkoragwo na iron theri ĩyo ngani ndĩraririkana tondũ ũngĩkorwo wĩ anemic-rĩ kana wĩna thĩna wa kwaga thakame-rĩ nĩ wĩragwo ũrĩa-ini mwĩrĩ ũrĩ wona ngĩrĩra ti kũhũrwo kana nĩ gwĩtigĩra tene wetigĩra kana nĩ gũcindwo ndona ngĩcindwo tene Karuga riko yakwa nĩrĩo rĩrĩ pambane na rĩakwa niĩ ngomba gũtherũkia twaru nĩguo tũtherũkage ngothi na gĩthikĩrĩ nĩ ndutire haha warikaku kwarutĩire online ndarakĩona ũkĩruta nĩgũkuonia hake ya rĩrĩ ya kũruta wariganĩrwo nĩ kũruta-rĩ he ũrĩa ũngĩruta ũkĩruga niĩ kũnyonia ngũire ũndeithie nginya ndĩhote o ndigũkũrĩkĩirie rĩrĩ kũrĩa wathomeire kũrĩa ndathomeire thukuru ĩrĩa ndarĩ-rĩ kĩrathi waingĩra class 1 wonaga nginya class 7 tondũ yarĩ ya ndoro ĩtagwo atĩa ĩtagwo Kahiga Primary School no nĩ ndatigire record watigire record yake Kabiru ndatigire record ya the best performing student na ndĩrĩ ya bunjwo actually okohe mũndũ wĩ Kahiga Primary School na nĩ akinyĩtie marks 400 na 10 out of 500 ndĩna kĩheo gĩake kĩratũma ndege gwĩtĩkia you can make Google your friend nĩ wageririe Chef Liza umaha ndanatwĩra rĩrĩ arenda ini ritũ rĩkorwo rĩ either wet kana rĩ dry arĩtire braced gĩthũngũ braced ndĩreciria gĩthũngũ nĩ ndageragia hanini braced nĩ gũkorwo rĩtarĩ very dry rĩna rĩrĩ ĩtagwo gravy you know it is called gravy kaũndũ like that rĩu niĩ kĩndũ gĩa gũthekania nĩ rĩrĩ rita rĩa mbere gũkorwo ndĩ mbere ya kamera niĩ nĩ ndĩĩkĩraga kamera-inĩ maita maingaingĩ once na hoi no reke tuge experience yaku no ũgĩtwĩra ya mbere gũkorwo mbere ya kamera ũrĩa ĩhana ti njũru tiga ta rĩu ũhihinyire garlic yothe-rĩ rĩu ndĩna kũhihinya-rĩ kanyamũ ga kũhihinya keho kau nĩ gathũka nyongerere kĩrĩa njũĩ ona he kaũndũ itanakwĩra by the way
ni gukorwo ngirua guku kwa irio to githeri umuthi ri ndira dedicate rohoro ucio andu aria twitainwo nao aingi Andu ni kuri andu metagwo murugi. Murugi. My sister etagwo murugi, coco itu etagwo murugi. Ni kuri murugi ingi na kuu gwa coco na kuu guo riu ucio acio the neo ndira dedicate racio ino. So na no twite murugi. Na ndikire murugi wo muthi. Sawa. Witu gutire mundu tho ucio. No hakuruga ri. Yo ni mathe wa tutire. Tondu ni kihinganda gwitũ rĩ koguo ndikuhĩtĩtie na harĩa mbere rĩu nĩ kihinganda kĩa rĩrĩ nderirwo mathi akiuga cabaci arugaga yake na mũthee na brother ciakwa tũkerwo tũruge icio ingĩ tũrĩ ika so no ndamenyire kũruga rĩu rĩ hake yakwa ĩrokira haha ona haha twakinyia ũgacoka haha ũkoya kĩndũ gĩtagwo ice cubes ndĩno harĩ ice cubes cirahũthĩka irio-inĩ ice cube ice cube icio irio na na kũrĩa kũngĩ itegũkira ngĩgweta ona haha so ice cube nĩ yarĩrĩ wahiũhia maĩ matherũka rĩ rĩera rĩu icio rĩthiaga igũrũ ini rĩaku rĩa evaporate rĩothe rĩ rĩtikũhĩa wega wongerera ice cube rĩ ĩkahorahoria rĩaku rĩkũhĩa wega ĩkahora okay waru ciakwa cingĩkahĩa rĩ nginya cigũikaranga na mbere gũkũhe story ndariganĩrwo ndaruga na ngũiguĩte ũkĩnjĩra atĩ ũrĩa ũkũmultitask na hau mbere nĩguo kwĩ mũndũ ũtangĩmeria mata makĩre bara nĩguo no ambirie merie nĩguo kĩre ndaigua kamũrukĩ ka haha rĩ ta ndenda kuongerera kĩndũ tugire gũkũ nĩ no tũcame okorwo nĩ ũru tũrahe tũka gũkorect twĩtigwo cama kĩndũ kanine ciothe chef waigua atĩa nĩ hega biũ ngirute nĩo no ngũhe ĩno yakwa ũcame no ingĩthũra gũcama nĩguo rĩrĩ ũmenye kana nĩ ũgũire kĩgeranio makage kĩgeranio wambie kwĩmakĩra tene kina thĩna niĩ ũndũ ndegete niĩ yũĩ no wĩyoere kamwe wĩiguage rĩrĩ nguoya karĩa kanene tondũ nĩ mũnene gwitũ maigua rĩa nĩ tikoru reke tuge aria ma kega kau nĩ kahiũ spinach tukiruga kana greens tutikagira nyanya yendaga kurugwo plain nigiaga na kauga gatukeho so the moment twekira protein ito nyanya ri ketutiikira nyanya nyingi nyenini tuwekira maguta tuhane tari maguta turamba kuruga maguta ni kuga atia kuruga maguta ni kuga atiriri maguta mambe mahiuhe nigetha riu tucoke twikire gitunguru nigetha tumenye sauteed spinach ni kuga atia ri ni twikire gitunguru kiingi tucoke itikahie muno gitunguru kiu na ona spinach itu ndikahie muno kuu nikuo gwitagwo gusaute na cumbi wendaga kwambĩrĩria na gacumbi kanini ugathie wongereire tondũ no wĩkĩre ningĩ cumbi irio irũre ciage kũrĩka na yendaga mwaki mũingĩ nigetha ndikarute maĩ kana juice ĩgakaragwo o hanini tu ihinda inini na ndigakunĩkwo nigetha itigacenjie rangi
na vegetables hindi ciothe ũgĩtinangia vegetables itiendaga gũtinangio tene, ciendaga gũtinangio o hakuhĩ mathaa marĩa ũgũciruga, to ningĩ wacitinangia tene nĩ cithiaga ũguo ikanjia gũcenjia rangi kũu tũ edges tũrĩa watinangia. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ spinach ndĩrugagwo mũno tondũ spinach nĩ hũthũ, ta rĩu ĩno itũ ona nĩ kũhĩa ĩrahĩa. Mango mousse nĩ dessert ĩrĩa icama mũno, niĩ ndĩmĩendete mũno. Maya nĩ maembe, ĩno nĩ whipped cream, maya nĩ maembe mangĩ no rĩu megũkorwo me ma kũ-garnish, na haha ndĩ na kĩndũ gĩtagwo condensed milk. Ndamba gwĩkĩra condensed milk thĩ nĩgetha ndigathumbũrane na blender tondũ iria rĩu nĩ imata mũno, ingĩarĩkĩra igũrũ rĩtingĩahota gũkinya thĩ. Tũmengerere haha nĩgetha monekane. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtũmĩra gwĩkĩra, ona no ũkorwo na gakirathi kararamu gũkĩra gaka tondũ mousse ĩno nĩ thick. This is now the beauty. Ũyũ nĩguo thaka wa mousse wa kuonekana maembe macio ũguo mahana ngirathi-inĩ. Nĩ mwaruga wega mũno. Thank you. Congratulations. Na nĩ ndenda mũrugĩre wanyu. Thank you. Ona gũkĩrĩ tips ndaiya kuma kũrĩ inyuĩ. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ atĩrĩrĩ, how was it? Ĩkũhanaga atĩa? Well, not bad. Yuma njega niĩ kũrĩ niĩ. Kabiru? Niĩ ona ngwendaga ĩkorwo ĩ more challenging, tũhe mbũri twambie gũthĩnja, tũke nayo nginya mũico. Ũguo nĩguo tũgeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Sawa sawa. Rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ, ndĩrenda gũ taste irio ici cianyu. Halafu ndarĩkia gũ taste ici rĩ, na inyuĩ nĩ mũgũcama, na inyuĩ nĩ mũgũcama mousse, na nĩ mũkĩnjaji. Rĩu ndĩrenda gũ taste cia Kabiru. Irio icio no gĩcirora rĩ, nĩ thaka na nĩ njega, nginya plating ũrĩa mwa present irio ici nĩ njega. No harĩa mũtanekora tinahota gũkima kamũkimo kau kanyoroke wega piũ. Mashed potatoes rĩ nĩ ibataire gũkorwo cia bit soft nĩgetha itigagĩgũite. By that nĩ ũrĩa tũbataire gwĩka rĩ nĩ kuongerera karia. Otherwise nĩ mwega, ona taste yayo nĩ ĩraiguĩka njega. Ini rĩrĩ rĩa Kabiru rĩ, rĩa Kabiru nĩ rĩirĩrĩra hanini. Nĩ ũndũ wa kwaga kũruta ngothi. Halafu ini rĩrĩa ũkĩmeria rĩ, rĩrĩa rĩtarĩ rute ngothi rĩ nĩ rĩitaga mũndũ. Nĩ rĩitaga mũndũ haha gũkĩra ini rĩrĩ rĩrutĩtwo ngothi. Nĩ sawa sawa. So hau no ho ngũjudge tondũ kũruga nĩ mwaruga wega mũno. So mũhotani witũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩwe Karuga. Asante sana. Na nĩngũkwĩrĩte. Thank you very much. Congratulations. Thank you very much. Na nĩ weka wega mũno. Onawe congratulations. Na nĩ mwaruga wega mũno. Mũno na nĩ mwani challenge. Na nĩ ndona nĩ mũrugaga. Thank you sana. Kamera ya mũciĩ ĩno. Thank you. He mũndũ ũngĩenda kũgeithania hihi mũciĩ arĩa mũrutaga wĩra nao kana arĩa mũciaranĩirwo nao? Okay. Nĩngwenda kũgeithia andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Arĩa mwĩtagwo Rari na ũngĩ Kamau na Mũrugi. Ndoke ngeithie andũ arĩa othe metagwo Mũrugi, ta my sister na my grandmother na angĩ aingĩ. Ndoke ngeithie mũtumia wakwa tagwo Mũkami. Ndoke ngeithie arĩa othe tũrutithanagia wĩra kũrĩa kambuni-inĩ ya Royal Media Services tondũ nĩ kambuni njega reke njuge, na nĩyo tũkinyĩtie haha aingĩ aitũ. Thank you very much. Kabiru? Yes. He mũndũ ũngĩenda kũgeithia? Ingĩ mũno ingĩenda kũgeithia Mathĩ, nyina wa Nyambura na mami wa Kabiru na Mũthee ta wĩra wa Nyambura nake na sister yakwa na brother ciakwa igĩrĩ, Kamau, Nyambura, Njenga na ciana ciakwa na mũtumia wakwa na arĩa tũrutithagia nao wĩra na mũno arĩa makoragwo thutha wa kamera ta niĩ onao mageithĩke othe. Ndari arĩ mũndũ. Mũgeithie. Nyina wa Bob harĩa aranetikia mũnyeki na wanyonirie kũruga. Na ndiye kĩrĩa gĩtũmire ndiganĩrwo.
ageitheke muno Koyoka mwirori ni wathina ithu ikinya gwa ikinya na ni wakorwo kiona uria wothe twaruga na Weko na hau muci no wageria na ntoko tukirikiria tabarira itu yo muthia ire to githeri na nginya kiumia giokite ndukanatire kwirorera no gatwandikagira haria mwena itu wa Facebook wa irio to githeri group-ini itu ugakorwo gitwira kiria waruga na kiria ukwenda nginya tuke tukurugire niguo nginya we muthenya umwe wa mithenya tukagwita ugoka tukaruga nawe asante sana